Ngeithi nyingi muno rucini rwa umuthi matanya maitu haria hothe muratwirorera muri mwithayo thayo. Karibuni sana thiini wa tabarira ya kimuri ni ceceni ya Inooro TV na kaingĩ nitugaga asanti sana ni guikarania na ithuĩ tondu inyue ni inyue mutumaga tukorwo twi namba ĩmwe. Ota mutugo thiini wa tabarira ya kimuri rucini rwa umuthi tukwanjĩrĩria na ithagumia ria muthenya wa umuthi na ithagumia ria muthenya wa umuthi ri kuma ibuku-ini ria Luka 10 kuma kamuhari ka 38 nginya kamuhari ka 42 na riri Jesu na arutwo ake mari njira-ini magithie ni atonyire gatura kamwe kuria anyitirwo ugeni mucii wa mutumia wetagwo Maritha ari na mwari wa nyina wetagwo Mariamu nake aikarite maguru-ini ma Mwathani athikiriirie uria oigaga. Nowe Maritha ni ari na mihango ni undu wa maundu maria mothe magiriire kuharirio. Agiukira hari Jesu akimuria atiri, Mwathani, kai utarona uria mwari wa maitu andekereirie wira, mwire oke andeithie. Nake Mwathani akimucokeria atiriri, Maritha, ni utangikite na ugethenia na maundu maingi, no ni hari undu umwe tu ubataranitie. Mariamu ni athuriire undu uria mwega makiria, naguo undu ucio ndangitunywo. Ati Mariamu aikarite maguru-ini ma Jesu, no nake mwari wa nyina ni atangikite na ari na maundu maingi muno ekaga. Kiugo kia muthi gatwira ati tiga gutangika ni maundu maingi, tiga gukorwo gitangika ni maundu maingi muturire-ini waku. Hau maguru-ini ma Jesu niho heno uhonio uria we ukwenda. Asante sana, karibu sana thiini wa tabarira ya kimuri. Muthenya wa umuthi turenda kwariria undu wigie human papillomavirus. Human papillomavirus ni janjo iraheanwo vaccine, ni janjo iraheanwo thiini wa mathibitari. Muthenya wa umuthi ni tuko tukiurania atiriri, nia magirwo ni kuheo janjo eno, nia miaka igana magirwo ni kuheo janjo eno. Janjo eno iraheanwo niki? Wakaida kahitukite thiku cigana ona ihitukite andu ni makoretwo makiurania ciuria nyingi muno na makiria ona makanitha-ini mamwe tukaigua ta kanitha wa Gathoreki ukauga janjo eno tutirona ta ya bata na janjo eno tutingienda ikorwo ikiheo andu aitu. Twina marigitari thiini wa studio muthenya wa umuthi ni megukorwo magitwira makiria na waraganu janjo eno ni yaki, no agirwo ni kuheo janjo eno na janjo eno irarigiriria ki. No tutanakinya hau ri tareke tunyitane na mwari wa maitu gwitwo Karo Kenyugo tuigue nake ena mariku magutwira. Riria janjo eno ya HPV yathecirwo kairitu ka mbere mwena wa Mombasa, ndagika nini thutha wa President Uhuru Kenyatta kumiruguria, nirio bururi wa Kenya wekirire kirore janjo eno iria irikanite ri no hoti wa kugitira mutumia kunyitwo ni kansa ya njira ya uciari. No matura-ini matiganite kuria janjo eno irathio igikinyagirio tuiritu tukuru wa miaka 10 uguni wayo wigirirwo ratiri-ini, amwe makiuga matikureka ciana ciao ithecwo amu matire maramukira githomo kiiganu iguru riayo. Niki githomo ri kiaheanirwo ku nie hakwa ndingitikira mwana wakwa athecwo, nyambe thomithio na njirwo bata wayo. Mathibitari maitu mareto na tukorwo tuthomithitio wega, no tiguturetagira ndawa o uguo tukathecagirwo ciana citu tutakumenya niki. Oguo bau ni ndiretikane no boro cio ndawa iyo. Mwana thecagwa micuci ndakathie kuguru kumwe gukuthuku kuru maguru mitika maguru kana mapindi no irerwa ni ya cancer irerwa ni ya cancer nikana tutimere twihoe thirikari mbere ya introduce undu wothe andu aya mena guku thi matikorwo na umenyo, koguo ni megubatara kindu twita civic education. Na civic education ni tayathirire uria andu mokaga makamba gutaririo muradi urambirio ni thirikari kana undu thirikari irenda gwika nigetha andu makagia na umenyo. Age makiuria niki kingituma ithecwo mwana wa kairitu no ria tu wina ukuru wa miaka 10. One ndireuria kiuria atiriri, niki kiratuma andu agima o matirathecwo na nio mararwara muno, ciana nicio irarunguri na kugikinya ni kurigiriria irarigiriria ni ndu iragiria ona ciana keithecwo tondu to ciana citu ciiritu ingitwika ati nicio ina thina wa thina ucio wa cancer. No thibitari-ini ya Bondeni na Ikuru turatungwo ni aciari na ciana ciao macitwarite guthecwo janjo eno.
aya maugĩte matigũcoka na thutha amu mararora matukũ ma kabere ma ciana ciao. Nĩ wega mũndũ arehe mwana wake canjo ogo no mwendete kana gaka iretu niguo in future nĩ ũndũ wa future yake ya hau ũguo baadaye. Ituhotete kwariria stakeholders kwanjĩrĩria arimũ makanitha na ona aciari nĩ tũratũmĩra our community health workers kuhakikisha nĩ marakinyĩra ciana ciothe. Na rĩu rĩ niĩ ndina thĩna ciana nĩ cithecwo tondũ nĩ kũrigĩrĩria. Angĩkorwo nĩ mekĩte ũthuthuria makona nĩ wega kana itĩra kaũndũ ingĩ affect ciana citũ no ithecanwo. Gũtirĩ ndawa ĩtarĩ gacunjĩ ka ũgwati ũrĩa ĩngĩrehe mwĩrĩ-inĩ na o mwĩrĩ wa mũndũ wamũkagĩra ndawa na njĩra ngũrani no na cira na ũgwati nocio cihũragĩrĩrio mwĩrĩ nĩguo kũrehe kĩhonia. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa gavana wa Mombasa Hassan Joho aheire mũingĩ mũthenya ũrĩa njanjo ĩno yarugũririo akiuga nĩ kaba gũtindĩrĩra ũguni wayo mwĩrĩ-inĩ. Kitu muhimu ni kupima uzito. What is easier for you to deal with the side effects ama kupoteza maisha? That is the question that as a country we need to ask ourselves. But a lot of our people wanaona tu nafasi ya kupinga na siasa. Let me tell you, cancer ni kitu kibaya sana my friend. Akiheana rũgano rwake rũrĩa atunyũkithirio mũciari wake nĩ kansa, akauga gũtirĩ mũndũ take ũngĩkararia wega wa njanjo ĩno. Wengi wanaweza kusema na wakaletea kejeli na mchezo mambo ya saratani. You probably haven't seen or have not lost someone close to you kwa cancer. Talk to us. Mimi, I lost a mother to cancer. And I can tell you, I will support any initiative at any level to ensure that we are safe going forward as a people and away from cancer. Njanjo ĩno ĩramba kũheo tũirĩtu 800,000 tũrĩa tũrĩ na mĩaka 10 na thutha ũcio mwana wothe wa kairĩtu rĩrĩa akinyia mĩaka 10 arĩthecagwo njanjo ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra. Ngatho nyingĩ mũno Karo Kĩnyugo Mwaũra, tugacokia ngatho mũno nĩ mũthenya ũmũthĩ tũkĩarĩria mũno na makĩria ũhoro ũcio wa njanjo ĩyo ya HPV. Twĩna ndagĩtarĩ Wachira Mũrage, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Thank you, Mr. Jenga. Geithia eroreri rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you mũno, nĩ ngenete nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Karibuni mũno athikĩrĩria, njĩtagwo Dr. Wachira Mũrage na ngoragwo handũ hetagwo Savannah Healthcare taũni na Upper Hill, na ngoragwo ndĩ ndagĩtarĩ wa atumia, obstetrician na gynecologist. Yes. Asante sana na karibu muno sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Ningĩ twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga. Good morning. Good morning. Asante sana, karibu. Asante sana Mũno. sana. Na nĩ ngatho come back, welcome back. Asante. Yes. Nĩo gũikĩria na rĩu nĩ ndagĩcokereria. Kenyorokete mũno. Nyambe ngeithie mwĩroreria mũthikĩrĩria harĩa hothe angĩkorwo agĩcokerie ngatho Royal Media Kĩmũrĩ team nĩ gũtũhe kahinda gaka ga kũthomithia na kũeremisha andũ aitũ, tondũ ũguo ndathikĩrĩria andũ aingĩ ti kũrega mararegana. Andũ aitũ aingĩ nĩ information marenda, nĩ ũhoro na ndereti ya mũrimũ ũyũ na njanjo ĩno nĩguo marenda, na ĩno nĩ concern genuine ya mũciari wothe harĩa angĩkorwo, tondũ ndinaigua mũndũ ũrauga aca. I think othe maraiga tũthomithio twĩrwo nĩkĩ, and then we move on. Tuthiĩ na mbere. Tũkĩanjĩrĩria ndagĩtarĩ Wachira. Thank you. Njanjo ĩno ya HPV, reke twanjĩrĩrie na human papillomavirus nĩkĩ? Thank you mũno. Human papillomavirus, ũrĩa hau harauga nĩ virus, na virus ĩno yumanaga na kũnyitana ngothi kwa ngothi. Okay, hau niho yumaga, na nĩ ikoragwo irĩ nyingĩ mũno, ti kĩndũ kĩmwe. Cikoragwo ci nyamũ ciĩtagwo subtypes, na cikoragwo ci about 70 even to 100 subtypes. Koguo ti atĩ nĩ kĩndũ kĩmwe. Cikoragwo ci viruses mĩthemba mĩingĩ na inyitanagwo from skin to skin,
na sexuality one of the ways that mangĩnyita human papillomavirus, na nĩ cikoragwo cikirehe mĩrimũ tofauti virus ici, na ũrĩa ciĩkaga nĩ atĩ harĩ imwe irehaga cancers, na tugeta cancer ta ya cervix twanjĩrĩrie nayo, kũrĩ ingĩ ikoragwo ikĩreha cancer ya hau njĩra-inĩ ya ũciari, na kũrĩ ingĩ irehaga cancer ya hau kahinda-inĩ kanene ho twĩtaga anus, na kũrĩ na cancer ingĩ ciũkaga cia mũmero, ciũkaga nĩ ũndũ wa icio human papillomavirus. So, ona cia mũmero. Yes, koguo human papillomavirus nĩ tũnyamũ tũingĩ twa mĩthemba ya viruses, na tũrehaga mĩrimũ tofauti toguo ndagweta. Kũrĩ angĩ magĩaga na ingĩ twĩtaga warts ngothi-inĩ, koguo nĩ types nyingĩ mũno, almost about 70 nginya 100 tu viruses tu. Koguo nĩ tuge nĩ tũnyamũ ta tu viruses, ũrĩa tugaga virus, koguo tũnyamũ tũnini twa mĩthemba mĩingĩ tũrehaga mĩrimũ ya mĩthemba ta ĩyo. Na wauga nĩ hakuhĩ 100, nĩ irĩkũ haswa rĩu irio kuga HPV rĩu harĩa yakinya ĩno nĩyo gũcoka ĩrehe cancer? No igua andũ aingĩ makĩarĩrĩria, no igua na Joho akiuga cancer, ũrĩa cancer ĩno ĩranyita andũ, no auga nyingĩ njĩra ya ũciari na harĩa njĩra ya kĩoro. Nĩ irĩkũ ici rĩu tũrĩthutũkania tuge rĩu ĩno nĩyo ĩrarehe cancer piũ? Eke njuge ta rĩu ĩrĩa twĩtigagĩra mũno nĩ number 16 na number 18. Icio nĩcio irehaga tuge ta kĩndũ 70% ya cancer ya cervix. Nĩ kũrĩ 6 na 11, icio nĩcio irehaga ta warts. Na warts tuge nĩ ta mĩrimũ thundo cimbaga. Okorwo andũ a mathiĩte iria-inĩ nĩ mona nyamũ icio ciĩtagwo coral reefs, nyamũ ikoragwo ci rough, nĩguo warts icio ikoragwo ihana, nacio ciũkaga na 6 na 11. Ici ingĩ nacio rĩu nĩ mĩthemba mĩingĩ irehaga mĩrimũ ĩyo ĩngĩ, no ĩrĩa ĩratũma hihi ona vaccine yarĩrĩrio mũno nĩyo mũno 16 na 18, ona 6 na 11, tondũ vaccines icio nĩ mĩthemba ta ĩrĩ kana ĩtatũ. No ĩrĩa twĩtigagĩra mũno nĩ 16 na 18, tondũ rĩu nĩ kũĩkaine wega mũno nĩcio irarehe kĩndũ 70% ya mũrimũ wa cancer ya cervix. Yes. Wĩna andũ aya o mũthenya, tondũ kĩrĩ gynecologist, ũramona o mũthenya. Bata haswa wa mũndũ gũkorwo agĩtwara mwana wake aheo njanjo ĩno nĩkĩ? Reke tuge kwĩgirĩrĩria nĩ kwega gũkĩra gũthondeka. Na rĩrĩa ciana ta icio cikũrehwo, na nĩkĩo ũrona rĩu kwĩna maũndũ maingĩ tondũ nĩ ciana nini, na rĩu tũrauga mĩaka 10 kana mĩaka 9, na kũrĩ ĩmwe tũrauga mĩaka 9, tondũ ngĩthoma kũmwe kũrĩa twĩka nĩ mĩaka 9, mabũrũri mangĩ manjĩria mĩaka 9 gũthiĩ na mbere nginya kĩndũ 14. Nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria. Na rĩu haha niho hararehe thĩna, tondũ kũringana na studies cia ciĩkĩtwo nĩ tũrona ciana rĩmwe nĩ iranjĩrĩria kũmenyana kĩmwĩrĩ gatene. Na rĩu bata wa chanjo ĩno nĩ mwana athecwo ataranjĩrĩria maũndũ macio ma kũmenyana kĩmwĩrĩ, tondũ hau niho ĩkoragwo ĩ njega mũno makĩria. Nĩ ĩraheo na andũ aya angĩ mamenyanĩte kĩmwĩrĩ, tondũ nĩ twakiuga types nĩ nyingĩ. Koguo eko nĩ kũgirĩrĩria ĩno rĩ, eko mũndũ ena tuge nĩ anyitĩtwo nĩ virus ĩno rĩ, na ndathecetwo rĩ, angĩthecwo rĩ nĩ kũgirĩrĩria virus ici ingĩ. Nĩkĩo rĩu thikũ ici rona tũrahe andũ aingĩ, no tene yaheanagwo ciana ici ta njĩti. Koguo ingĩcokia kĩũria gĩaku nĩ kuga atĩ ciana ici iroka nĩguo ithecwo itarĩ iranyitwo nĩ virus ici. Thikũ ici maranjĩria kuonana kĩmwĩrĩ ta age ĩrĩkũ ũguo? Kũringana na studies iria ciĩkĩtwo nĩ around mĩaka 12. Mĩaka 12 nĩ kuonekete atĩ ciana nyingĩ cia tũirĩtu nĩ irakorwo hihi cimenyanĩte kĩmwĩrĩ, sexually active. Na hau niho tũretigĩra, na niho tũrauga rĩu tũkwenda ona tũkĩmathomithagio maũndũ mega ma mĩtũrĩre, ona magĩtwaragwo makanitha-inĩ, nĩ tũrona tũrakinyĩrĩria hihi kũmathomithia wega makaga kũmenyana kĩmwĩrĩ by mĩaka 12. Na hau niho tũrageria kũmahe cindano ĩyo, na niho tũragereria mandagĩtarĩ marauga mara-advocate, na niho thirikari ĩrorete nĩguo ciana ici igathecwo, tondũ mũrimũ wa cancer cervix naguo nĩ ũrathiĩ ũingĩhĩte. Nĩ tũrona nĩ ũrathiĩ ũingĩhĩte, na nĩ ũranyita nginya ona ciana cia tũirĩtu nini gũkĩra ũrĩa tuonaga tene. Tondũ nĩ ũkuona rĩngĩ kairĩtu ka mĩaka ta 20, 22,
nĩ kanyitirwo nĩ cancer ya cervix nĩyo nĩ age ya tene mũno nĩ kuonania mwana ta ũcio anjĩrĩrie kũmenyana kĩmwĩrĩ tene kuma harĩa mĩaka 9 gũthiĩ na rĩu ngĩrora rĩu mĩaka ĩyo nĩ amenyanĩte nĩ exposed harĩ andũ aingĩ mũno na virus icio ũrĩa mũndũ arakorwo hihi ena arata aingĩ noguo mĩrimũ ta HPV ĩrathiĩ ĩkĩongererekaga nĩkĩo rĩu maratwarwo age ĩyo ya mĩaka 9 ndagĩtarĩ Kĩnuthia mwaka iria ũmatũmĩte kuri ndagĩtarĩ wa cira mambaga gũka kũrĩ we haha nĩho rĩu wanjagĩrĩria kuona no wanjia kuona warts ici no wanjia kuona dalili cia gũtuĩka mũndũ ũyũ nĩ ekwenda kũheo kũrĩa thibitarĩ kũrĩa mwĩkahigo nĩ maũndũ marĩkũ mũrona marĩa maramũrongoreria kava mũndũ athecwo cindano ĩno kĩũria kĩega mũno nyambe njuge especially andũ aitũ twende kana tũtiende na this is where society irahead na generation ĩno twĩnayo nĩ generation ningĩ this is another breed tũkĩmeciria na tũkĩmarora ũngĩaria wega na mũciari tondũ rĩrĩa tuona mwana tũngĩigua mwana wĩ uncomfortable akĩaria na mũciari kwarĩria wĩ ndagĩtarĩ mũciari hau so tũrĩa ndagĩtarĩ kĩrĩa twĩkaga nĩ kwamba at some point ũkarethengia mũciari na ũkĩthengia mũciari you will be surprised ndeto iria ũheagwo na nĩ ciana na nĩciĩte ciana tondũ they are my kids you know 15 na 14 na thĩna ũrĩa ũrehaga nĩ gũkorwo ciana ici kũheaga ndeto ũtangĩciria ciana ici kũheaga ũhoro wa sex mĩgakũhe ũhoro wa oral sex na kwanja cia mahĩtia marĩa meho nĩ atĩ itieciragia nĩ kuonana kĩmwĩrĩ okorwo nĩ ciana ici igĩtwo gũkũĩra they hide but ũngĩmarĩria I have seen probably ciana 5-6 ciĩna mũrimũ wa kuonana kĩmwĩrĩ gonorrhea chlamydia gwakwa within this year so ũkona mĩrimũ ĩno ĩkuo na andũ aitũ kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmamenyithia nĩ atĩ njanjo ĩno ti gũkwĩra anjia njanjo ici cianjirie tene kũndũ ta America yanjirie 2006 na the problem ĩrĩa ĩho nĩ gũkorwo njanjo ĩno ĩranyitithanio na kuonana kĩmwĩrĩ meaning the elephant in the room nĩ sex ĩngĩthengerio mũthengie kĩũndũ kĩu ona ndigwĩ ciana gũkorwo haro tondũ hatirĩ difference ya njanjo ĩno na nyamũ ta polio nyamũ ta measles na njanjo iria ingĩ cionekanĩte na nĩ kuonekanĩte actually ũngĩrora tondũ kũndũ ta America nĩ maheanĩte mĩaka 12 matihotete kuona ũhoro wa cancer kũmĩstudy tondũ cancer ĩno nĩ ĩkũraga kahora cervical cancer no nĩ monete nĩ hakoretwo na big reduction ya andũ kũgĩa genital warts nĩ ũndũ wa vaccine ĩno na magacoka makona needing ya procedure ta colposcopy na procedure iria ciĩkagwo nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ wa ũsocietagwo na HPV nĩ ireducete so kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ tũtige kũrora ĩno separate tũtige kũmĩtreat like anything else reke twarĩrie tondũ niĩ to me andũ arĩa nyonete as a office mena cervical cancer ĩrakorwo progressete mũno and that's the problem tondũ okorwo mũndũ nĩ agĩire mũrimũ ũyũ ũkaga kahora na andũ aitũ menye matarĩ arwaru matiũkaga harĩ we meaning matarĩ na ndariri koguo itiga ona ruo atarĩ na ruo ndangĩũka kũrĩ we na by the time maroka to me probably in their 30s and 40s cancer ĩno ĩthiĩte mũno na it's not a matter of atĩ mwana wakwa ndangĩgĩa mũrimũ ũyũ tondũ mwana wakwa nĩ ngũmũ-protect no athiĩ acemanie na ũngĩ na nĩ tũĩ wona wamũrekereria one college wamũrekereria high school ndũrĩ na control one primary wamũrekia mwana ũcio you have no control kuma harĩ imire auma moko-inĩ maku no athiĩ acemanie na mwana ũngĩ ũtakontrolĩtwo na agĩe na mũrimũ ũyũ so kĩrĩa vaccine ĩno ĩreka nĩ kũ-protect na ngwĩciria nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩkena actually twagĩrĩirwo nĩ gũcokeria ngatho the Gavi the global assessment ya global access vaccine initiative organization tondũ nĩyo ĩraruta wĩra na to Kenya especially Africa ĩna mabũrũri maingĩ mũno nginya Tanzania Djibouti Ghana na mabũrũri mangĩ maingĩ ya kũhe andũ tondũ nyamũ ĩyo ĩ goro and I think what they njanjo ĩ goro it's very expensive na ngacokeria ngatho thirikari if they can get it for free tondũ what they have done is ũngĩrora mabũrũri marĩa mangĩ njanjo ĩno yaumaga an average ya kũmĩendia yauma hakuhĩ $10 it's almost 1,000 rĩu andũ aitũ na 42% nĩ bũrũri ũyũ
poverty line around 40-42 rĩ nĩ kũruta mbeca ici kũ. So I do think I do think nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthomithia andũ aitũ na tũmonie the need ya kũrigĩrĩria. Ũrigitani ũrĩa mwega na ũrigitani ũrĩa mũkinyanĩru tu wa kũhonia nĩ kũrigĩrĩria. Na thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũkoragwo na ũrigitani wa kũhonia no ti kũrigĩrĩria. Haha he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, na thiĩ na mbere na gũtũtũmĩra SMS yanyu. Namba itũ ya SMS nĩ 2248 no ũkorwo ũkĩaranĩria na niĩ na thĩinĩ wa Facebook @Mike Njenga, na nĩ ngũgeria gũcokia ciũria iria ciothe tũgũkorwo tũkĩũrio. Haha he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, mũirĩtu wakwa ena mĩaka 19 na ndarĩ onana kĩmwĩrĩ na mũndũrũme, no aheo HPV vaccine. Aratwĩrorere thĩka acio nĩo magĩrĩirwo ũcio to ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo HPV vaccine tondũ nĩ ayugĩire mũciari nĩ oĩ ndamenyanĩte kĩmwĩrĩ na bana ĩrĩa ĩrutaga wĩra wega mũno mũno nĩ maũndũ ũrĩa ũtamenyanĩte kĩmwĩrĩ. Hau nĩho ĩkoragwo ĩ njega mũno makĩria gũkĩra mũndũ ũmenyanĩte kĩmwĩrĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩgirĩrĩria kĩrĩa virus nyingĩ mũno na nĩ ĩkoragwo ĩrĩ more effective. Rĩrĩa mũtumia amenyana kĩmwĩrĩ na agĩa imwe nĩ kuonania rĩu nĩ anyihia wega wa vaccine ĩyo, koguo to ũcio nĩ wega mũno angĩheo. Ĩranjĩrĩria kuma mĩaka 9 ona yatumia tarĩu nĩ tũkiuge tarĩu maitũ ũyũ ũratũhe ũhoro wake waithĩra ũyũ ũratwĩrorera thĩka rĩ we no athecwo. Andũ megũthecwo nginya nĩ ĩnji ĩrĩkũ cindano ĩno kũheanwo? Reke njuge atĩ gũtirĩ mũtumia ũtangĩthecwo vaccine ĩno ya HPV as long as nĩ exposed. Nĩ arĩonana na kĩmwĩrĩ na gĩtũmi gĩa kuga atĩ ona mũtumia ũmenyanĩte kĩmwĩrĩ kana ũrĩkĩtie kũmenyana kĩmwĩrĩ nĩ either nĩ mũhiku kana ekoretwo na mũrata no nĩ amenyanĩte kĩmwĩrĩ, either nĩ rita rĩmwe kana nĩ maita maingĩ no athecwo vaccine ĩno ya HPV. Nĩ tondũ tũkugĩte tũkĩambĩrĩria atĩ virus ici nĩ nyingĩ mũno, tũkugĩte nĩ kĩndũ 70 or even to about 100. Koguo angĩkorwo nĩ anyitĩte imwe kũrĩ imwe atanyitĩtwo nĩcio, kuga angĩheo vaccine ĩyo nĩ kũhota kũgirĩrĩria iria itakĩte atĩa tamũnyitĩte, nayo nĩ advantage. No tuge hihi ndanyitĩtwo nĩ ĩno ya 16 na 18 ya cervical cancer no okorwo nĩ anyitĩtwo nĩ ingĩ, koguo athecwo nĩ kũhota kũgirĩrĩria viruses iria itamũnyitĩte. Koguo tũrahe andũ othe either nĩ mamenyete kĩmwĩrĩ kana matimenyete kĩmwĩrĩ, no tũhahota tũkera aciari atĩrĩrĩ magerie mũno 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 marehe ciana ĩnjio tũrauga ya 9-10 years matambĩte kũmenyana kĩmwĩrĩ, kana ona to ũyũ wa mũthikĩrĩria ũcio warĩkia kuga arĩ 19 years na bado ndamenyanĩte kĩmwĩrĩ, to ũcio nĩ mwega. No vaccine ĩyo gũtirĩ mũndũ ũtangĩheo. Nĩ kũrorio mũharĩa nĩ ndona mũthuri woria atĩrĩrĩ ciana citũ ciatũhe iraga kũheo nĩkĩ? Why ati no girl child ũraheo vaccine ĩno? Kĩũria kĩrorio tarĩu nahe mũndũ auga hello doctor, mbona hiyo chanjo isipewe hadi watoto wetu wa kiume of which pia wako exposed to this dangerous disease? Ndiye kana nguga nĩ ũrĩa boy child atakĩmenyana atarĩkĩtie kũmenyana nĩ atakĩnothia gũkiuga. No gwĩciria mũrimũ wa cancer ya kĩga kĩa mwanake ka kĩa mũthuri onakĩo nĩ kĩranyitana na HPV. Na nĩ tũgũkugĩte ũhoro wa nginya ona mũmero, tũkugĩte ũhoro wa njĩra-inĩ ya kahinda kanene no manyitwo nĩ mĩrimũ ĩyo ona wati icio. Koguo gwĩciria andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩciria ũrĩa citũ na twakahĩ tũngĩheo. Ndi ũrĩa kĩnuthia gũkiuga nĩ kũrorio kaingĩ na nĩ njiguĩte kĩũria kĩu gĩkĩũrio mũno, ndiĩ kana nĩ kũriganĩrwo nĩ boy child no gwĩciria tondũ kuonana kĩmwĩrĩ ũyũ rĩ nĩ kahĩ gaka na kairĩtu gaka othe nĩo marĩũka meke atĩa gĩko gĩkĩ. Rĩu akĩũrio atĩrĩrĩ mwana wa kahĩ atigĩrwo mũna thutha. I think kĩrĩa ngiuga na with what ndĩrona rĩ nĩ faces mukira uraute ni program ne thia na faces na ogero antoje mabũrũri marĩa mangĩ immunization ĩno kana vaccine ĩno yajagia kuma mĩaka 9 nginya 45 no makauga rĩngĩ 15 rĩ acio nĩ arĩa matonanĩte rĩ maka divide into those two phases. Gũkũ ngwĩciria na ona twatũhĩ nĩ tũheagwo actually especially before ona maheagwo vaccine ĩno tondũ nĩ tũĩ especially ta genital wards
no cause penile cancer 35% ya penile cancer ĩkosagwo nĩ genital warts so kĩrĩa tũndĩreciria thirikari nĩkĩ kĩratũma ĩke ũũ rĩ nĩ atĩ first of all ririkana program ĩno ĩna mũndũ ũrarehe na so you don't want to overwhelm ũrĩa ũrarehe na program ici nyingĩ rĩ you have to create the need ti atĩ ũnengerwo ndawa ũthiĩ ũkaige na kũu nyũmba no nginya wonanie we really need this so kĩrĩa mareka nĩ kuoya mauge tũkuoya kuma mĩaka 10 nginya mĩaka 15 maheane o rĩ then ma extend atumia and then the third phase most likely mekũrehe tũmwana nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩrĩirwo gũkorwo nao makĩvaccinatwo against this tondu ona kwanja nĩo makuaga kaingĩ mĩrimũ mĩingĩ ya atumia yumaga kũrĩ athuri na athuri yumaga kũrĩ kĩ atumia so ndũngĩturiti ũcorera-inĩ uge ihe aya tũtigũthondeka aya na immunity ya mwanake na mũirĩtu kũrespond kũrĩ vaccine ĩmwe so tondũ mwĩrĩ no ũrĩa ũmwe so I think kĩrĩa reka nĩ thirikari ĩra roll out phases tondũ I think right now nĩ mĩaka 10 but I expect soon nĩ mekuga nginya mĩaka 15 mauge nginya mĩaka 45 macoke rĩngĩ marũra imwana onacio ciũke ciĩ gũkũ thutha njoke ngwete hau hihi njĩkĩre hinya ũrĩa ndagĩtarĩ auga mũrimũ wa cancer wa cervix nĩ kuongerereka ũrathiĩ wongererekeire na tuge ũrĩa mĩrimũ ĩthiaga nĩ tũrona mĩrimũ ya cancer ya cervix nĩ ĩroka mũno na ngwĩciria rĩu maiciria mothe marorete cancer ya cervix tondũ ũngĩona cindano ĩno ĩraheanwo mũno nĩ ũndũ wa mũrimũ wa cancer ya cervix koguo ũguo ndagĩtarĩ auga ngwĩciria nĩ hekũbatara onake boy child nake nje gwĩcirio ririkanwo ona twirĩtu tũkĩheagwo ũmenye mwaka andũ global wise 250 nĩ marakua cervical cancer rũgamĩra hau 250 andũ magakua nĩ ũndũ wa cervical cancer thĩinĩ wa thĩ tũgĩcoka nĩ tũkwarĩria ũhoro wa cervical cancer dalili yayo nĩkĩ mũndũ akwanjia kũmenya atĩa nĩ taharoka nĩ taharagĩthiĩ na mbere na kũgĩa na cervical cancer na mũndũ angĩka atĩa nĩ honagwo nĩ cio ciũria iria tũgũkorwo tũkĩũria kahinda gatarĩ kũnene thiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ namba itũ ya SMS nĩ 2288 nĩ tũgũkorwo tũkĩũria ndagĩtarĩ nĩ ndĩrona ona ciũria ingĩ itarĩ mũno thĩinĩ wa raini ĩno tũrarĩria ũhoro wa njanjo ya HPV na cervical cancer onacio nĩ tũkũgeria gũcokia ũrĩa wothe tũngĩhota tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene